Neveini wage shujege ya kere kia tafarira ya motumia wa magagania na gekoni hedi uranyi tanira na idwe mwirori doshera iru wa muno mudhenya wa mothe tuena Madam Helen Moshogu tukia reiria uhoro wegie kumiriria. Tugire kumiriria to theini wa moshie to doni uraki umagaroga shema ni anado na hauja. No ginyato menye ure ya togo ikara ni anado toko maumiriria na to makuwe ure ya mahana. Niguwa motori reoge die na bere oroega. Madam Moshogu, nituwa shoke eria. Na nitwarereria uhoro twaigira muno uhoro we kumiriria theini wa muturire niguo na riu haha to deda turore mutumia yes mutumia ciana niguo kigeranio ne kirekirwo niguo na ugakora ciana itihanaine noguo na o mwana performaga dogiganania utiganete no gakora ni kuria ciari maheaga ciana pressure muno mwana ugakora ni arerwo we waga gukinya maxi hano guko ndugaikara ru muciari uyu akaga gukona kumiriria riria resort cia umare mwana uyu ndakaheo thayo mucio cio gutorera gwathie kuruma ngima kero na ikorwo guo raruma ngime yo niguo rekire kigeranio na mwana uyu ukona ni hegukinya hando agie nginya na stress agia na pressure monoyo akinye handu atiginya nie kuigwa no erute muoyo ne undu aciari ake matiramumiriria na matiramwitikira uria hana ningwenda twaririe muciari ucio ni wega muno wa boy na point iyo ni njega muno na maundu macio ni maroneka tukiario horo wa kumiriria o toguo tukugite hau kabereri kumiriria ni kukuita maundu maingi muno tondu haha wa boy kiuria kiworia ri ni hekwenda muciari agia na umiriru na ni hekwenda na mwana agie naguo no ni hekwenda undungi eri mekumenya ati mwana uyu rekire kigeranio ri ena uria we arekire kuringana na uhoti wake we nawe muciari ni wega kumenya atiriri mwana o wothe ni tofauti na uria ungi na ni wega kwamba kwamukira ki mwana arakureheire tondu ni kuri ona utakinyire hau hagwika he muciari urarira tondu mwana wake akwire na tene na rakona ikahinda karia mwana ucio akwire ni kihinde akireka kigeranio no daneka waku ni arekire na ni wega kumenya atiriri ati kigeranio tikio muisho na ni hindi turari horo wa kumiriria na horo wa gweterera ri ni wega mundu akamenya ati muturire maundu maria wi namo macio timo muisho wa boi ni kuri na uturo thutha wa hau ukinyite na ni kuri na uturo thutha wa maundu maria makurigicirie na ni kuri na uturo thutha wa andu aria mehau kuguo ndirakwira umiririe kiundu kiu ri gitira gitigutura nginya tene na tene he mwana waku uhoro wa gukiririria na kumumiriria umwire atiriri kamau wakwa kana wa boy ona kuroragire magana meri kana megeri ma 50 na kuri mwana wa murata waku uragire na magana mana ici ni ciana itiganite na mwana waku ucio urari na magana meri kana meri ma 80 hena uturo ngai amuigire na kuria mbere kugu umuhe horo wa kwenda kumiriria no mwire atiriri ndukamake rucio rwaku ri rwina umithio gukira umuthi umwire atiriri ona magana macio maku meri ri no uthie cukuru no uhituke na uhote guthie na mbere na uturo waku kugu muciari ni wega kumiriria mwana waku ni wega ona guthikiriria uria arauga tondu o mundu uria obitwo na ngikonda ri na ugi wa gukinyia iri kana wa gukinyia bi no ena siri hena kindu kingi ngai amwikirite theini wake ki umithio agika wega makiria ta muciari ni wega kumenya niki ki mwana wakwa endete kana ni undu uriku ucio endaga gwika na rimwe twana hinyiriria ciana tukamahinyiriria ugakora mwana da ona the university kana thi kuria dana hota gwika tondu no ramutindikagiriria ni wega kuhe mwana kamweke gaku exercise kiria githini wake na no wega still kumuthikiriria na ha ha kumaniriria ri ukimumagiririo nawe ri ririkana atiriri ni kuri pressure iria twitaga peer pressure cia kuma na kuuja akwa ni muciari ni araheo pressure ni ciari ari angi akwa ni mwana waku ni araheo pressure ni andu aya angi kugo hena fata wa kugia na kiriria na kumiriria nigetha uhote gwiciria wega kuri urathi na kumunyita na kumuthingata o ati ona ngihurwo ni peer pressure icio cia jari yes, ena handu egukamucie one handu eguka kuga mam nie mundu aranjirire uno we gwika atia no ru ni ukoraga kuri aciari makoragwo na kwaga kumiriria na gukoma ria kari muno ati nginya mwana ucio ni hegukinya handu aigwete ika one age mwene na nikio turaria hatukauga atiriri uturo wa mundu na dana
guo maingi uturo wa mundu ni individual na koherethwa ugiria atiriri ati undu na ihinda ria guo kugo kifeski uragerera kirito kya ithurano igaranio ni ciauma mwana waku nduku mutwara cukuru iriku tamaka kifeski unogi guka na githire no turothie na ki na mbere ugucaria cukuru na wone na mwana waku athie na mbere na nituga gutiri kindu gikoragwo na mwambiririo gitari muisho gutiri undu turaga gutiri undu turaga gukumuhura wa riwa kugo muthikiriria wakwa giana na kindu twetaga stamina ya kumiriria mathina magerio ruo keha indo icio ciguko kahinda kanini na igacoka cigeka atia cigathira angiko Jesu ni omiriirie ri ginya gutuo mata na gwikirwo thombe ya meigua na guthie mutharafaine akiumiriria macio mothe akiuma no hotani nyenjeraga muthikiriria kana mundu uri andirathia nake gutiri undu uturaga umuthi ukuigua ruo umuthi ucambio umuthi umenwo rucio ri gukia ndu ngimweru kuguo muthikiriria itikira kumagiriria itikira kugia na undu ucio wakumenya ati undu ndiragera no gwika atia na nigwenda kwariria andu aria ethi riu ngikwariria wa mbui aria turaikarania nao mundu ndagakinye ikinya ria kwiruta muoyo ni undu wa kaundu kanini gutiri undu uturaga riria uhinyiririkite ri caria mundu ungiariria tondu rimwe mundu ageraga maundu ini maritu na ndoi no ekwira na hau niho mundu akinyaga akaigua ta akinya muisho tondu ndari mundu wa kumumiriria ndari mundu wa kwariria ndari mundu wa kumwira atiriri undu uyu uragerera ri ni wa kawaida na muno hau andu aria makoragwo me affected muno toguo uga ni mbeu njithi tondu mundu uyu ri ni njui hure ni arerirwo ni muciari tu ya kiambia kwiikaria uguo ni ehereire muciari na ni araigua ringi ni mugima muno he maundu atangithikwira mami wao kana baba wao uguo mundu uyu he hindi kinyaga agekore ika muno ndari na mundu angira undu na nikio njaragia ngauga atiriri wa mbui witu kugia na mentor ni kindu kia bata muno kugia na mundu hindi uhinyiririkite muno mundu ungithie hari we umuhingurire ngoro utekuigua githinika na mentors acio nio mateithagia mundu gukinya level ewe ngi na wambui wa ni njui ni umenyete uguo ati iyo niyo roru iria imwe ikoragwo close to my heart niyo passion yakwa ku mentor tondu ni jamanitie na andu aingi muno especially andu anyinyi na kaundu karia rai ukara muthinia ri no mundu atari ona wakumwira atiriri undu ucio ni wa kawaida kana undu ucio uguka na wiki atia no thire koguo ni wega kumenya mundu ati akorwo ni uritohirwo ni undu ri caria mundu uria wendete kana mundu uria wonaga no aguteithie kaingi aciari manakorwo tio mentors tondu ringi no korwo mutiathire karugendo mukiingira na ngoro mundu acaragia mundu uria mukura kuruku mukira mundu ugereire maundu macio ni tondu mundu uria ugereire ri ni egugutethia mundu uramenya ndangigute ndangigute one egugutara akwire mwana wa nie njira iyo uragera ri ti ndigugutethia kana maundu macio winyitiire ri maundu macio mahota gugwikia ki mwakini kana arata acio uratenge urathie nao ri ni matigugutwarithia wega mundu to cio atumaga mundu akure na gukura ku nikuo kuratuma ugie na riri na kindu kiu gia kumiriria moritu ukamenya atiriri ona ndona maundu maya ri rucio rwakwa rugakorwo rwi ki rwi tofauti rwi rwega rucio rwakwa ri rugakorwo rwi na maundu maguthereria rucio rwakwa arata aria ngacemania nao ri ni arata mangihota kunyitirira ni wega kugia na umiriru thiini wa muturire wa guku thi na nikio Jesu hindi ciothe ona Paulo augaga naragia maita maingi akauga atiriri umanagiririai mundu na mundu uria ungi kiranagiririai mundu na uria ungi ni twamenyete na ni ngai Jesu ni amenyete ati uturo wa guku thi ni muritu muno ni muritu na ni ukaritu hamakiria na ni ukaritu hamakiria tondu o uria thiku irathi igithiaga noguo maundu mararitu ha mundu gwitwo Madam Shogu he mundu urahete karugano aranjira atiriri akarora thiini wa thirikari itu mutongoria witu wa bururi President Uhuru Kenyatta ena muruna wake tondu ni marutithanagia wira no muno ni murata ona gukira uria marutithanagia wira mundu gwitwo Deputy President William Ruto makiingira thiini wa kariko karia maingirire ri ni amenyaga ati ni ngunyitirira Uhuru miaka ya mbere itano njoke ndimunyitirire ngi itano uguo haha hena kumiriria kwa miaka igana ikumi na miaka ikumi ti miaka minini tikendo ni kwiheana kunene muno no niangirire hau akimenyaga nie ndi haha na giti kiu ndigagiikarira gweterera gwa kahinda ka miaka ikumi
kawagithaka na miaka 10 nikio ndirauga atiriri ukoro wa kumiriria na gukiriria ni uri umithio mundu uyu mangitwarana wega na ni kuona ni tuonaga fiu ni manjitanite tondu ndungirigwo ni andu mendaine atiga ona tokurutithania wira andu maumiranitie ngoro andu meranaga tugwikona ugatura unyitirire mundu miaka 10 umumiririe na weakness ciake tondu gutire mundu tari weakness ciake na gutire mundu tari uhuthu wake na gutire mundu tari mathina make na gutire hinde muri aga kuguthana kuhingicana one mahi mathanwa mathanwa Nekia dokime matia gukongorania kugu turari uhoro wa kumaniriria tukari uhoro wa kumiriria mundu na mundu ucio ngi ngani waheya na example njega muno andu aya twa macuthiriria ri ona mundu ni iguaga akimeriririria na akimenda ukeriririria ndugwiyo muthikiriria ni wega umiririe nawe ucio mwina ake kana ni gwaku mucie kana ni wiraini kana ni itura umiriria mundu ucio ngi na umwende tondu we ni wona ngimwaka kiria aragite umuhe atuike a better person gukira uri aramukorire rucio rwake rugacire rucio rwake ruikare wega na kuheyage gitio aturi akuheta gitio tondu wabu yandu ni maikaranagia proti imwe kana gicagi kimwe kana wira ini ukona mundu wagwaka tondu wa maundu temperament ciake mundu ndari irumi mundu ndari ngoro mundu ni ari gukiriria mundu ni ari kurekanira nginyo kariga gwatiriri kariki mundu uyu akoragwo nakio tondu ona okirirwo gukwira ini ri ndari uru na mundu uguo niguo turauga kumiriria wona mundu ucio uri ahana ri tondu we ni ari virtues icio cia patience na ni ari virtue ya forgiveness na ni ari wengi athie nayo gwa kahinda ri mukona anga mundu uyu he kindu ari ni itari ukanjeria kumwiriria na ukanjeria kwenda guikara take uguo niguo twakanaga tugatuika better people tugatuika andu ega wiraini bururini itoraini naguo bururi ukagacira mici ikagacira na itora rigaikara wega thank you muno mam ngona tukinyi hau ni undu wa matha hi he mwiroi wa kuigwa hau mucie igwa mutumia uyu ni ari undu ingienda twaranirie angikuona atia ni thank you aboi ni no nyoneke na no nyoneke gucia ngukuhe namba ciakwa cia thimu na njitagwo Helen wa mucogu na thimu yakwa ni kibugu mugwanja igere imwe igere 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 kenda mugwanja ithathatu 0721 222976 ugithie Facebook ine uthie Helen Mucogu no kungora kuo na no tuguithie tukiaranagiria tondu beo jethe nayo ru nitwathamire twathamita dao ri maundu maku ndio kuona ni kungora ukaigwa mundu agikuri kana wonekaga Facebook one ona hohoro koro ona ndigera ri ngoretwo ngimenta mahinda ini ma makuhi ri tumenyanire Facebook mundu akaigwa agathikiriria kana akajigwa handu tuka connect na ndina ndu ingi muno ndiramenta andu ingi muno ndirateithia andu aya nyinyi nigetha makure makinye hari ithie tukinyite na ngai amatwarithie nginya na mbere na ni wega kumenya kwira muthikiriria wakwa ati ngai ni akwendete ikara umiriirie no ho roho mutheru aguthia gikuuragiria maundu macio nigetha uhote gutura muturire uri ngai akumbire thank you muno amen ah thank you muno mwiroreri yuma tafarira ya mutumia wa magegania ngwihoka no athoma kaundu na ngwira akimenyi umwe ndatuire uguo riria waigwo ndungikuguna thiini wa tafarira no he bata ugakinyirio cio ngi hari we wakora tukirikiriria no ukorwo ukirorera tafarira no thiini wa YouTube uguthio search Three Stones TV official na ni ugukorwo ukirorera tafarira no oro hamwe na icio ingi ningeto wa boi wa bogwa guko ni gwa ceceni ya maiga matatu nginya hindi wengi tigwo na wega.